abarikiwe. Welcome the CEO and the founder, Dama Mobile Spares. Karibu. Ati mama mabacha niko ne murikia kanua. Haya. Thank you muno. Andu a Githurai muriega. Watu a Githurai hae. My investors hae. Tumagarĩtio nĩ my investors aingĩ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Dama Mobile Spares, ndĩ mũhũri wa biacara na nĩkĩo tũkĩte gũkũ mwena wa Githurai. Nĩ mũkenete na ithuĩ gũka Githurai? Twĩ gũkũ mwena wa Githurai tũhana ta investor na ndĩta mũhũri wa biacara ndĩrenda kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie. Ngai ndatũthithĩtie wega. Nĩtũthiĩte wega. Nyambe njokerie Ngai witũ ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie thabarĩ ĩno. Wa kerĩ nyambe njokerie investors ngatho na ndĩrona na nĩ ngũmagweta investors cio na ihenya maigue na nĩ ndama appreciate ndĩramenya nĩ macokerio ngatho na njĩra nene mũno gũkũ na before ndĩmacokerie ngatho njarie o kaũndũ kamwe tu nĩguo. Yes. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara tũkĩta gũkũ nĩ ũndũ wa biacara na tũkoria andũ othe a Githurai tũtongoretio nĩ mabundi a thimũ arĩa me gũkũ mwena wa Githurai atĩ ithuĩ tũhana ta Endia Spares na gũthondeka thimũ toka tũnyitanĩre nao ũthondeki-inĩ wa thimũ nĩguo na Ngai nĩanagĩra nyeki ũroigua inyitanĩire nyeki taũni tũtikorwo tũnyitanĩte o CBD ũyũ na ũyũ irĩ cianinanĩra nyeki o mũndũ ena gĩake nĩguo so tũkera andũ a Githurai the moment mũndũ wa biacara aingĩra handũ okaga handũ hau hakũre na hendere yuthi arĩa mekũu makona mawĩra nĩguo so arĩa tũoete a Githurai tũtingĩhota kuoya andũ othe nĩguo no rĩu tondũ tũtingĩhota kuoya andũ othe nĩ tũgũkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ yuthi aitũ mebundithie gũthondeka thimũ nĩ ũndũ ũthondeki wa thimũ nĩ ũthondeki ũrĩa nĩ kothi ĩrĩa ĩ thoko-inĩ na njĩra nene mũno tondũ thimũ wabundithie gũthondeka thimũ no nginya as long as we nĩ waigaga gaka mobile spare repair gaku no nginya ũrĩ ona client wa gũthondekera thimũ gũtigĩtuka mũndũ othe angithĩ ndarĩ na thimũ no gũtuke thimũ ici ciothe itathũkĩte andũ aingĩ nĩ meũragia nĩkĩ nduka citũ ikoragwo cihũrĩte ũguo nĩ grace ya Ngai no ndũngĩ product ĩrĩa tũrandiri nayo no nginya thimũ ĩrĩthũka tarĩu TV gwaku to nginya ĩthũke no thimũ no nginya ĩrĩthũka nĩguo so wĩthondeki wa thimũ nĩkĩo tũrenda kũhingũra institute ya gũthondeka thimũ tũkorwo tũgĩbundithia andũ aitũ a gũthondeka thimũ Kelele hapo tutaenda pale. Yes, well done. Ciothe tũthondekaga ciothe oho tũrĩ hau ũthondeki-inĩ wa gũthondeka thimũ harĩ mũndũ ngwĩta ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkĩrĩria etagwo Boltech Institute arutaga wĩra ũcio wa gũthondeka thimũ na mwanake ũyũ wĩtagwo Philip onake arutaga wĩra ũcio wa gũthondeka thimũ nĩ megũtwoera imwana 10 wow mebundithie gũthondeka thimũ atumia nĩ mathondekaga thimũ Dama kana anake nĩo atumia nĩ mabundithagio ona atumia nĩ tũkoerwo rĩu tũkoya imwana 10 yes na irĩtu 10 wow hau nĩ wega na botige Dama agĩthiĩ na mbere wathiĩ harĩa ni kujitu hakuna kuleta aibu sawa ni kujitu. Imagine tunafanywa free. Ati hada no goreka machine no konaga customer. Mehana kesho meto ni bosi. Boltech Institute tutakuja hapa kidogo. Haya, leo anake acio ri ndira muthoni ni agutwira uria tukumoya anake 10 na iretu 10. Yes. Nie go train 10 nie ngurihira 10 go traino. Yes. Nake Boltech Institute ekurihira andu 10. Boltech utaripia watu wa 10 kutrainiwa. Then marekia andũ acio tũkũmohage seti yothe ya gũthondeka thimũ seti ya gũthondeka thimũ ĩbataraga mbeca nini mũno tuge lafrita 10,000 macini nĩ 5,000 star ya kũhingũra thimũ nĩ ciringi 50 maĩ ma gũthondeka thimũ nĩ ciringi 100 hau no tũkĩremo kweri gũkorwo na maguta ma gũthondeka thimũ bado nĩ ciringi 100 so andũ acio nĩ tũkũmahega kit kau wothe makorwo makĩhingũra workshop yao na ũgĩthondeka thimũ as long as we nĩ wahingũra harĩa ũrĩ ona wethe kanyamũ kaigana ũũ as long as nĩ wandĩka mobile repair no nginya ũrĩthondeka thimũ no nginya ũrĩinũkia ngiri ciaku onokorwo nĩ igĩrĩ tondũ thimũ no nginya irĩthũka nĩguo